Andũ ethĩ makĩria ma 800 kuma matura ma wondi ya Ruguru Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri mekinyĩtie kũheo gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ MCA wao Erastus Karanja. Harĩ team yumĩte kũrĩa kwa Media Council of Kenya, harĩ team ya ICT Authority, harĩ team yandĩkana mawĩra ma customer care services, na andũ aya othe mokĩte nĩgetha mone ũrĩa mangĩtũteithĩria ayuthi aya aitũ. Monio na maramio hakiri ciao nĩgetha mone the greater opportunities iria ciĩkuo thĩinĩ wa the digital space. Tondũ digital space nĩ kũhũthĩra technology harĩ maũndũ. Aiko nĩ mũndũ ũrenda gwĩka farming kana ũrĩmi, kwĩna use of technology harĩ ũrĩmi. Mamũkĩrĩte mataro kuma kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kuma cukuru cia kothi cia moko na kumamenyithia kũrĩa mĩeke ya mawĩra na wonjoria ĩngĩoneka. Nĩ gũkorwo mwanake aikaraga agaitukana na andũ arĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo ndoĩ mĩeke ĩrĩa available kũrĩ we, rĩu akoya maũndũ mĩeke ĩno kuoya maũndũ marĩa matagĩrĩire, ageka maũndũ marĩa matabatarairie nĩ gwĩkwo, agekora ũnyui-inĩ wa njohi, agekora ũnyui-inĩ wa bangi, agekora nginya kubel, agekora nginya nĩ ararĩa mĩra, mũtũrĩre wake ũkaharaganĩra oro hau. Nĩ ngũhota kuma kũrĩa nja gain skills, ngathiĩ ngahota kwĩrutĩra wĩra, ngetũma ngaruta wĩra ngagĩa mbeca, nĩ kũndeithia ndikũhota gũthiĩ kũhenio nĩ anake na kũu. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩratwarithia na mbere bara ya njohi iria njĩkĩre mũkana na ndawa cia kũrebia gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, wagi wa mawĩra ũkĩgwetwo ta kĩhumo kĩmwe gĩa gĩtango kĩa njohi. Njoete ikinya inene rĩa gũcokanĩrĩria ayuthi tondũ magĩa mawĩra gũtirĩ hingo marĩnyitana na njohi na ndawa cia kũrebia. Tumemaliza campus na tutionete mawĩra. Having to see young people making it in life, it's really a big possibility, positivity. Nĩ tũgũthũrũmanĩrĩra na gĩthomo kĩu tondũ ti wega gũtegemea indo cia mũciari wĩna kĩndũ gĩaku wĩ mbere. Aharĩrĩria a gĩthomo gĩkĩ maugĩte ũyũ tiguo mũthia wa tabarĩra ĩno, amu muoroto wao nĩ gũthara andũ ethĩ kuma moritũ marĩa mamagũmĩire matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.